no gutura maratura na ndona SMS nyingi wajire gutuma hende twagetwire ntukona ndagitari wiye maundu macio ma mirimu yo ya mahindi na marungo na ndagikwira ni gukorwo akinyete thiini wa studio getha tukariria tugerie gucaria kihonia getha tugerie guteithikana na rikite ukinya thiini wa studio etagwo Charity Mwangi kuria ngema mwitaga ritwa ringi ni ndiri yetagwo Favor uhoro waku. Yes, karibu sana. Asante. Na ngakwena maita maingi muno nginya mwina wa boy wa muturi etafariri ya ndagitari na ngakena muno na ngona ni uroreti uhoro wa marungo no horo wa mahindi no horo wa maundu macio mothe no mbere yo reke tukunyitie ogeni ni undu wa hi mundu tari wa gukorera handu no atwire witagwo tena koragwo thibitari iriku. Okay. Thegi Njoroge ni ngwenda kugeithia mwiroreri witu rucini ro muthe ritore kwa njitagwo Charity Mwangi beterire uge hwaini tondu menyerete gutangwa iri asa njitagwo Charity Mwangi na ngoragwo ndi orthopedic physiotherapist kana uhoro wa mahindi physiotherapy niki ekaga wira wake hasa kana akoragwo thomire wira wake wira wake tungiuga ni no urigiti no urigiti utarahuthira ndawa kana guthinjana tukiuga uhoro wa ndugweka uhoro ta wa guthinjana kana wa kuheana ndawa ugukorwo ukihuthira maundu maria mekuo kana maundu ta ma exercise kana maundu ta macio maundu tuga maundu natural kana physical tukiri uhoro wa orthopedic tukuragira uhoro wa mahindi mothe uhoro wa mahindi joints uhoro wa nyama tunyamu tungi tuko tunyitithanitie nyama na mahindi na maundu ta macio kwina nerves na kungi ingi citagwo tendon na kihiria ciko cinyitithanitie mahindi na mahindi na nyama riu tukiriria uhoro wa mahindi ri gukoragwo na maundu maingi ko ni kuri orthopedic surgeon ucio riu ni ndagitari munene wa mwena-ini wa mahindi uhoro ta wa guthinjana na maundu ta macio no hori tugakorwo riu turi na twita conservative management kana riu guthondeka rigi tuguthondeka thutha wa mundu ucio ni athondekwo ni surgeon kana tugathondekania hamwe kana rigi ona mbere koguo riu uhoro ucio ugakorwo ni turathondeka tutakuhuthira riu maundu maria ndagitari ucio agukorwo akihuthira riu physiotherapist ahuthagira moko make kuringana na ndanyita moko macini akoneta cia exercise kana guthomithia mundu ringi miikarire uregirwo ni guikara kana uregirirwo ni kuhonia akoringi nita surgery eko nita guthinjwa ekirwo akoneta knee replacement tugerige uma na arthritis ya iru acoka arutwo iru riu toriuma iriku muno ni arthritis ekirwo ringi ria cuma mundu ni acenjagio iru mundu ni acenjagio iru riu ucio ni wira wa orthopedic surgeon riu arikie riu nirio mundu cia guka kurini tondu joint iyo riu ni kwenda ningi guthomithio wira wayo tondu na akoneta nyama icio cinyitiriire no nginya cionio wira wayo kunyitirira makiria kana joint iyo ni agirwo ni gukunjika kana igikunjukaga uria mundu arathie na mbere na muturire wake wa kawaida kugo kiria wikaga ri wira wa physiotherapist ni tarire ndo kurigana ndakunyita taru mundu agikorwo ni araturwo ni marungo na rigana tikorwo ni gutura maratura ri agirie guka ku mundu tare negro ni guka kwi mundu tani no ikoragwo teamwork so tukurutanira nie na ndagitari tondu ru joint iyo ni agirwo ni kurorwo ni kikiratuma iture tondu no gukorwo ringi ina thina ungi kana thina ni renda kumenyekana waki koguo ni tukwamba na niki ako ni kuri bica ikuhurwa ako ni kuri physical examination kana tukurora nigetha tuone koguo tuona niki ri kwi ndagubatara kuheo ndawa na icio iguka mwena wa ndagitari ni akubatara ri gwikithio exercises kana guthondekwo riu joint iyo koguo ni aguka mwena wakwa ingikorwo ringi ni rabatara gwithithie tari ningi gacoka mwena wa ndagitari thutha wa thieta ningi igacoka mwena wakwa iria tugwetire ni roka maundu maria maingi nyamire makiaririo ni horo wa mugongo turaga ni kitanathie tondu ni gutuonia ni ndona wina mbica na wina skeleton ya mundu kana ria mundu akoragwo mbitwo ingi niki gitumaga gukorwo na thina muingi wa guturwo ni mugongo kiria gitumaga kiria gitumaga mundu aturwo ni mugongo ri angi ni kuringanaga na miaka ya mundu ni kuri andu maturagwo ni mugongo maria nini na ni kuri aria maturagwo ni mugongo maikaikitie tumiaka koguo kuringanaga mugongo ucio no ukorwo o toria joint ikoragwo na arthritis joint ya iru kana ya ha hip ri ona mugongo ni ukoragwo koguo hau ni haria twathi haria ni ngukuonia ni hakoragwo na tuhindi twa tuko twi mugongo ko mundu no inamire hanini
ahutie mugongo wake ri ni iguaga tuhindi tu tukoragwo tuthiete uguo kana ringi ono githambia mwana ainamire hanini ni ukona tonya mutumirite mugongo tu tukoragwo twi tuhindi na tuhindi twa mugongo tukoragwo o gatagati wa kahindi na kahindi ni hakoragwo na joint no tu joint tu ni tunini muno gatagati wa tuhindi tu ni hakoragwo na kanyamu getagwo disc na kanyamu kau ni gathiaga kirikaga uria miaka irathie uria mundu arathie makiria kana uria araikara thia kirugamaga githiaga na maguru kagoka gathirite ko ni hari kinya gakorwo gatireho koguo ikahindi na kahindi tukoni turariana hindio turariana uguo ri riu yo ni arthritis koguo riu ka space kau ni gagukorwo ke kanini mundu ni akwambiria kuigua ruo ha no hakorwo ringi miaka iyo nini ne mundu ni akuite indo ndito kana ni ekite maundu magicungiriria undu tocio utuike wa guka na ihenya koguo no cio ni undu ugituma mundu aturwo ni mugongo hindio kana mukaugetago disc ge kanini ka andu aria ethi miaka kibau na kindu kana miaka 30 na kindu ri hindio keho ne ndio ne rigandu riwako ni tanake makorwo makiruta wira muingi muno koguo ringi nta mwako-ini kana handu urathie ni uroya kindu kiritu koguo hindi ria woya kindu kiritu uguo uhota kuoya kindu uria utagirirwo ni kuoya niguko ni twagirwo ni kuoya koguo hindi iyo woya ri tondu agirwo ni kuhuthira maru maku kuinamirira na kurugama ri uhuthire mugongo ko hindi iyo mundu ainamirira oya kindu kiu kiritu ri agiukira ri kanyamo kau ni kuma kaumaga kana gacomoka rimwe na gakorwo na ruo muno kau kau ni gakoragwo na thina haya reke tuke hanigetha ndona tukota gutariria wega tukirora uguo randariria ndu anginya uguo mundu agirire kurugama na ndona wina indo haha unjukire nacio riu ni ngwenda tutariria atiriri ruo rwa mugongo rumaga ha ni ndona watariria uhoro wa mugongo mugongo ri niguo uguo niguo mugongo na mugongo wothe ni hanaine yagirwo ni gukwehanaine no riu mathina mamwe ni matumaga yage kuhanana igoka igonyokete hanini kana irungarite gukira uria etagirwo ni kurungara tondu riu ria mwathani atumbite ri tugaga spine yambagiriria haha ngingo-ini kuma haria mutwe wambiririe igoka nginya haha tuikaraga thi naho kuma haria ngingo-ini ri hagirwo ni gukorwo hathondekete ta gaci haha uguo hena kakiria kamukuru kamukuru kaingirite na thiini twoka haha mugongo wa thutha ri cianda-ini riu haha thutha wa githuri ri hagirwo ni gukorwo kaumirite kanini na kau niko hakoragwo hena mbaru ici ciukite ru nginya mwena uyu tondu riu kanyumba kau gakorwo gathondeketwo ni mugongo ucio na mbaru haria mbere ri haria gatagati-ini niho hakoragwo na organs iria cia bata muno mwiri-ini uhoro wa ngoro wa mahuri na indo ta icio koguo gakorwo gathondekete gakage ka mahindi gakugitira indo icio haya riu twoka twikuikuruka haha ri naho hagakona gacita karia kauma ngingo-ini gakakoko haha koguo mugongo mundu agire kurugama straight aca o hindi urugamite straight ri mugongo waku wagirwo ni gukorwo hana uguo ugacoka ukaumira ugacoka ukegonya ringi koguo riu haha ni hakorwo hegonyete hanini na haha ri niho hoyaga uritu witu hindi ria tuikarite thi na haha mugongo haha thi uguo mugongo haha thi na niho hoyaga uritu witu hindi ria tuikarite thi na niho hakorwo na mathina maria maingi muno haha riu haha na niho wanjira hatura muno haha niho haturaga muno na niho ringi mundu akiinamirira atagirwo ni kuinamirira na mugongo uyu akainamirira na maru arimo uguo riu urathie thi ndogirwo ni gukorwo ugithie thi kuya nyamu teno riu handu ha umioe uguo ri nona guo ndainamirira na mugongo wako kono uinamirire ukunje maru uikuruke na maru mako uguo niguo njagire kuinamirira ndikainamirire uguo aca na ndonje kiriguo mainamagirira na ti wega kono uhuthire maguru maku manathi makoya uritu waku hindi urainamirira uke uguo thi na ungiremwo uguo ri kuguru kumwe gwaku gukorwo gwi thutha koguo riu uguthii uguo njoe no ti uguteithia na kihindi ndeteithia na kihindi ndairaga kuinamirira na mugongo hindi weteithia na riri uritu waku haria ura shift kana haria urathie ri riu uria hindi ria twathomaga physics andu aria mekite ri ni kuri kindu cietaga center of gravity na riu haha hena uritu waku na uritu ucio ni ura shift kana ni uraweheria nigetha uthie woe kindu kiria urabatara guthie kuoya koguo hindi iyo we koguo na mwena wa maguru ri uritu waku ni ura distribute kana ni ura ugayania wothe ndonathie haha mugongo-ini tondu na hindi ria uragirirwo ni kuinamirira mugongo-ini ri haha hipu ino ya mbere ri haha uguo ni hagirirwo ni kwamba haha ni hagirirwo ni kwamba hagathie hanini nigetha mugongo wambi uthie koguo joint ino neno ri nicio ciagirwo ni gukorwo cigi coordinate ni eno haha no riu gaka niko gathiaga uguo gakoguo gathie uguo koguo ugukorwo githie uguo koguo kaingĩ ruo rumaga nĩ ũndũ wa mũndũ kũinamirĩra ũru na kũinamirĩra kahinda karaihu andũ kũinamirĩra ũru kuoya kĩndũ kĩritũ hindi ĩyo ũrainamirĩra kwanza ũngĩkorwo ũkuoya
kindu kirito muno ri wainamirira woe murigo kana ikunia ya mbembe hende yo uritu cio waku wothe ri woka haha koguo ri nyama-ini ici ri tutu ni turia tugire wahutie ni wiguaga ugiuka uhutĩtie tuhinde tu ni tuo tutu na haria tugire riu ino ni spine rwena ni muginyirinyi iyo ni guo muginyirinyi ni guoyo hena kanyamu tuma nako ni tuguketha kairu ni guko haha tagako uguo koguo ri tuhinde tutu ri ungirorera mundu uyu mwena wa thutha ri tuhinde tutu ri ni tuo tutu koguo ri hathondeketwo ni atiriri haya angirona na mbere ri ningi ni ukuona haha etaho haha no riu haha kanene hiu nigetha tuone wega uria mugongo ucio wagirwo ni gukorwo hana koguo o kahindi gaka wahutia ri gathiete nginya mbere niko gaka gothe koguo ino ni spinal cord ni ya thini koguo ikoragwo ihitukiire haria maya ni mahindi koguo ikoragwo protected no na ina haria thiini biu no hagakorwo riri ni hari na to nerves tutu tukorwo tuthiete maguru-ini na tuo ri ni tuo tutumaga navu wira wayo ri ikoragwo ya ni ta thitima iheaga hinya nyama nayo nyama iyo ri igakunja nigetha utuike wa gukunja kuguru tondu riu angikona ni nyama ino ya haha mbere ri ikoragwo yumite haha iguru igoka igakira iru riri ni rio iru igoka kinya handu ta haha ina kanyamu karia ngukwira getagwo tendon karia gathiragira haria nyama yathirira karia gaguka kunyitirira ihindi-ini koguo hindi no nyama ino yagucia na thiini ri akoni ni gukunjite kuguru ri ni gukunjura wakunjura tondu riu yukite igoka nginya haha nona ni yakira joint ya iru koguo hindi ria iri gucia akoni ni gukunjite yegucia ri yakaguciria haha koguo yakunjura kuguru koguo wira wa nyama ni wa gutuma mahindi mathie ni wa gutuma riu tureka moko tugiikara thi na maundu ta macio ni nyama itumaga nayo nyama iyo nigetha iki uguo ri igukohetwo hinya ucio ndiwitaga hinya wa thitima ni nerve koguo hindi no uinamirire ri hindi no uinamirire muno uria wikire ri woya kindu kiritu haha hothe ni hari na nyama iria cirigiciirie cirutaga wira ucio koguo woya ukithie kurugama ri wahinyaga kana hinya kaumira haha mwena wa thutha gatindika nerve ino koguo ri ukambiriria kuona mundu ena thina wa guturwo ni kuguru aiguaga ringi igua makiuga ari gutare kuganda kana kuhia kana maundu ta kana tucindano koguo kaingi gathiagira mwena wa nja wa kuguru koguo haha ko ti kuguru kwina thina andu ingi meciragia ni kuguru kwina thina agakorwo ni mugongo wina thina ngui iria turekera iratu iria turekera makiria tumia na taru ndirona nawe na kanyaji no njigo igitwo kanyaji tondu ingithukia mukanya undu ngithukia mundu uhoro wa murugamire mukanya uria wikaga ri ukoragwo riu utwarite ugutumaga uiname na mbere haya uria tugaga ni atiriri angikorwo ni urahota guciikira na ni urahota guthie nacio wega ri hau hatikona thina ati ucio munene tutiga andu mekire no ni kuri mundu ungikira kuringana uritu wa mundu akorwo ni arahota kumanage naguo akorwo akoni ta iru na hip ri ciothe ni irakwo cikuite weight wega no ni kuri mundu wikiraga ukona na ndarahota guthie koguo ni arathie ta hakuhi kugwa ona gikuruka handu no wonire no wenyitirire koguo ciru ni athukitie mugongo wake na maru make tondu riu ni inamite arorete na mbere koguo riu weight yake ri nderi haria yagirwo ni gukorwo ikoretwo ina mbere hanini iratu kaingi tugaga korwo no wikire kiratu ningi kiratu flat few tutiendaga tondu riu wikirite kiratu flat few ono ria umbitwo ni ngai haha thiri hakombitwo haha he thi hanini arafu mwena wa thiini haha ni hakoragwo hena kanyamu ta ka arc kuguru gwaku ni gukoragwo haha uguo koguo hatikinyaga thi ni hagirwo ni gutigara hanini ona utuika ni kuri andu makinyaga thi na tukwariria gathina kau no riu hindi ria urangite uguo ri koguo kiratu giki flat ningi kiroka gigagutua flat koguo twagirwo tugaga wikire kiratu gia maybe injigire kinya 4 na kau gatigakorwo ni karia gasharp kana gaceke gakorwo gekari hanini thank you muno ha riu tatwira atiriri arthritis yumaga kukuringana naguo watariria arthritis ri no otore tukugite horo wa mugongo ri haha iru-ini ri ni hari kanyamu gakoragwo haha thiini gakoragwo ge gatagati wa ihindi riri ria thi na ihindi riri ria iguru koguo hena ihindi riri ria kiero na ihindi riri ria muthirimu riu haria ciuka cikanyitirana gaka nako gakoragwo haha mbere karia ona ungi koguo ni guaga ki move gakoguo koguo hindi ria ici ciothe ithatu cioka cianyitana ri iyo ni ikoragwo i joint tondu joint tugani haria mahindi maroka makagomanira ni kuri tuindo tuingi tukoragwo ha joint-ini na haria gatagati-ini ni hari kanyamu gakoragwo getagwo meniscus gakoragwo haria gakoragwo ge gatagati wa joint ici ciothe na ni hakoragwo na ka membrane kangi na ni hakoragwo na
maguta ma joint kana kiria andu metaga ngirithi riu koguo ri uria hekaga ni ati kanyamu kau ke hau gatagatiri hindi ria urathi thinoki uyo igithiraga kana maguta macio ma joint magathi magithiraga koguo uria marathi magithiraga na kanyamu kau nako gagokaga githiraga ri ihinde na ihinde cigathi cikirianaga koguo uria cirathi cikirianaga hau ni undu wa friction ri iyo ni yukaga arthritis na ni ruo tondu ruo ria yeka ri ni ya bayeheria joint space ino koguo uria kunjaga kuguru ugitambarukagia ri ni roka iki mahinde magoka makihutanagia tondu ga space kau ni gathira koguo hindi ria uragiria gukunja ni urarimo ni gukunja fiu na ni urarimo ni gukunjura fiu na no irariana koguo ni hari na ruo koguo ni kinjugwa gatumia korwo makirandirario ni mahinde kurio ni mahinde ni kuga atia kurio ni mahinde ngucia makao makiuga uhoro wa guturwo ni mahinde na kaingĩ rĩngĩ makao makiuga haha mugongo kana haha joint-inĩ kana ona maru uguo marariana tondu ruka joint kau ni ga space ni gathira hatire na haria irurira kunjera wega na ningĩ riu tunyambo tu hindi twariana ri ni kuri tungitumeragirira koguo riu ni hari tunyambo tungi ningi turatheca nyama na cigakoci na ruo umuthi mwiroreri turarora uhoro wa mirimo ya marungo na mirimo ya mahindi na tuna ndagitari Charity Mwangi ni nguya kiuriga kana woni waku namba yako ya SMS 22488 ekatwanirire ketuthome na tumenyera tungini na mathina maya andingi magomeirwo nimo ma murimo uyu wa marungo na murimo wa mahindi na nikio tukurehire mutaaramu guku thini wa studio nigetha tutaririe nituguthomithio nginya twagiririe kuruga mandu mayaga twainamirira muno nikuonania ati ria wina ugima mwega wa mwiri ngwiciria guo tiguo kuringana na dataririo he undu mundu agiye kurugamana rona twaro ndukarugame na mugongo wi wothe geria kuhuthira nginya hinya wa maru nigetha mwiri wako ugeikare uria kwagirire reke tuke haha ri ndagitari tondu na ciria nyingi ndirigwa ikiuga ri ati unjirie mundu he mundu rori ati maru ni macenjagio mundu nekagirwo iru ringi ugathia ati riu hau hindi yo arthritis ni ikoragwo na stages kana ona no hakorwo na thina ungi wa iru ringi no wakoretwo na injury tene koguo iru riukite rigithukaga hanini koguo hindi iria arthritis kiwango gia thiri kiu ni twikaga physiotherapy na igoka ikihonaga kana igoka ukami manage kana ukahota guikara nayo ningi ni kuri dawa uranyua no ni kuri handu hakinyaga ihindi riu gigakoneririkite muno hagakorwo riu uri ungikwo no ihindi riu ricenjirio tondu ringi ni gukoragwo andu makao magonyokete kuguru ringi gwaka ukinya guthi kurorete nanja koguo arugamite kuguru kuma haha kuthiete nanja kana gugakorwo gutingihota gukunjikwo na hanini nena ruo ruingi muno koguo ri hekaga ri riu hau ni wira wa surgeon koguo okaga karuta hau hena thina koguo ruta ni agutiniaga kana atinie gaka ekire tungi twa cuma kone gwikira ga cuma hau mwena wa iguru na ga cuma haha mwena wa thi na hagatakati kanyamo karia tugire getagwo meniscus ri ekire ga plastic koguo ri thutha ucio ri kuguru kugo gukorwo gukiruta wira wega kinya gukira kukurari na arthritis tondu riu haria riu nani ngukira horo wa therapy ri ni ati riu nguka ku make sure iyo joint yekirwo ni surgeon ri ni rakunjika uria agirwo ni gukunjika tondu hindi uraikara thi kana hindi ria urathire kana hindi ria urambata stairs ri ni urabatara gukunja kuguru ugikunjuraga koguo joint no nginya ikorwo oguo ningire nyama ici ci haha ri nyama tugaga o uria urathie na mbere na gucihuthira no gucithia na mbere na kugia hinya koguo uria urathie na mbere na guko utagucihuthira ri no gucikogo na mbere na kwaga hinya igathi twikite weak koguo hindi no mundu uyu arari na ruo ri na hindi no ekwo surgery ri ndarahuthira nyama icio koguo ciuka cicokete thi koguo ni cirabatara gwikirwo hinya nyama ici ciothe cithirukiirie iru nda ici tukugaga na cia haha thutha iria irakunjura iru igukunjaga ni ciagirwo ni gukorwo cigikirwo hinya ndagitari tataririo horo wa riri mundu rori atiri nigitumaga ihindi riria njikariro kaingire ture na makiria tumia mundu okira uguikarite thi wega na ati andu eguturaga no okira ukaigua hau hatiri na thie wega okay ihindi riu ri iko joint yo ne ino aya kanyamo gaka ri getagwo sacrum gakoragwo haha thutha biu haha thi riu haha ukaga ugaikara thi tondu riu gako kamundu gaka gaite no gaikare thi kangikara thi uguo ona riu haha hothe gaikara thi naho koguo ihindi riri ri na riri ringi ria haha ri hari ciuka cikanyitanire yo no joint na joint yo nyingi muno andu matiui horo wayo tondu andu aingi makao megiciria ni mugora matura no hindi yo urarugama ukaigua ruo ri na rimwe ruo ru ni rukoragwo rugiuka mwena wa kiero wa mbere wa haha uguo na ihindi riu ni rikoragwo rina thina tondu hindi yo urathie ri rigagirwo ni gukorwo rigithie riu haha na haha hagirwo ni gukuhagithie uguo tondu ti joint irakunjika koguo ni joint irathie o ria urathie na mbere aya koguo ikoragwo igithie uguo na ikoragwo igithie terathie na haha thiini kinya uria urahuhia ona ukihuhia ni gaka ni gakorwo gakiingira na thiini gakiuma na nja koguo ni kuri handu ikinyaga joint ikahana ta yanyitana
na no inyitane mwena umwe koguo riu kaingi hindi iria mundu aikara thi muno rina kaingi ni andu aria mena uritu muingi na nikio ringi ni atumia makoragwo naguo muno hindi iyo aikara thi muno ri hindi iria urirugama ri joint iyo ni irarega kumove koguo ni irikorwo na thina theki muno reke tondu twarie na mundu gwitwo Miri ari kuria Athiriva Miri horo wa kurushini mwega muno lakini nataka kuongea Kiswahili sisikii Kikuyu. Ni sawa sawa, hakuna shida, uliza swali lako. Kidogo. Ninaona mnaongea mambo ya mgonjwa wa mgongo. Yes. Ama kuumwa na joint. Kabisa. Mimi huwa naumwa na mgongo lakini usiku kama nimelala. Nasikia nimeumwa na mgongo na sana. Asubuhi. Naumwa na miguu sana. Kuamka asubuhi kukanyanga chini ni nasikia naumwa sana. Ili daktari aweze kujibu vizuri, kuna maswali labda atakuuliza daktari. Hebu muulize kama kuna swali ndio uweze kumjibu vizuri, labda kuna mambo ambayo ungetaka kujua ndio uweze kumjibu vizuri zaidi. Mary, tungetaka kujua kama unaumwa na miguu na mgongo pamoja ama mgongo inauma kivyake alafu miguu inauma kivyake. Mgongo inauma kivyake kama usiku. Nao miguu kuamka asubuhi. Kanyanga ni ngumu. Nasikia uchungu. Endelea. Nasikia uchungu. Kanyanga. Ita take time. Kabla nitembee. Lakini uchungu huwa haiishi. Asante sana Mary. Daktari atakujibu kwa TV. Okay. Asante. Araiga ndio nyito ria rori. Arauga utuko ni aturagwo ni mugongo. No maguru na mamaturaga hindi iria okira na ndenda gwiciria maguru macio arauga maturaga ni hathi tondu arauga hindi iria arageria kuranga thi ni ria koragwo agiturwo ha tungiambiria na mugongo ri kiria gitumaga kaingi mugongo uture utuko ri kana hindi iria wokira ri joint ici ri tugire ici tugire citagwo disc ri uria ciikaga ri kana ona mahindi maitu ri hindi iria uhurukite ri kana tatoro hindi iyo witoro ri ni ikoragwo ikinyua mai kuma mwiri-ini witu ndoro icio mahindi na disc igakorwo kaingi disc ici disc no ta kahindi ti ta kahindi kanyamu kau gwitu ntukuketha haria kari disc ni riri ni kanyamu ungi gakoragwo kahana riri ta ga sponge uguo kana ta kindu ta gel koguo ni kahinyitwo ri tondu riu ta haha uguo riria tuhindi tu tungihinyania niho tugire hindi ya wahinyania tuhindi tu turi gaka ni gacomokaga na kaingi gacomokaga mwena wa thutha karia goka kunyitira haha koguo gako kahana kanyamu ni kanyamu kahuthu ta karafa uguo na gako thiini ri ni hari na kindu ta gel kindu ngihinya gicomo kiume kana kibulge mwena wa nja koguo riu tuuri kiria twikite ni cushion tura cushion gatagato wa mahindi nigetha mahindi matikariane koguo riu ri ni tunyuaga mai koguo hindi ria utuko hindi ria ukomete ri kanginyua mai ri uria gekanika kanene nenehaga hanini na nikitugaga atiriri hindi ria rucini njoroge ukoragwo imuraiha haraihu hanini gukira uria ukoragwo hwaini ugiukira aya ndire hura kabisa ni kauraihu utangiona ni kanini no ungithima wega ri ni ukona ukoragwo imuraihu rucini gukira uria ukoragwo hwaini tondu riu hindi uma toro ri ici cianyua mai ri ni cianena neneha koguo hindi ria wokira na wamberia guthie ri mai macio mathia magicokaga mwiri-ini koguo riu hagoka hakuhite koguo hindi iyo rucini ri uria gagwikite ri gaka gakuhinga kuhinyite na ino yaku ya mwena wa thutha na ni gakuhinyite nyama ingi iratuma uigue ruo tondu ni gakwauma kanena nene koguo nikio giatuma rucini hindi iyo wokira ri wina ruo ruingi gukira riu hindi iyo wambiriria guthie ri goka kinyihanyihaga koguo pressure area yuma nyama-ini ici na nerves ici icoka cikinyihanyihaga na haha thi naho ri kuri kanyamu kangi gakuraga haha thi andu aria mawokagi muno kana kurugama muno kana maundu ta macio ni kuri kanyamu gokaga kamera haha na kunginya kuri o uguo no uguo utuko kana hindi ria wikarite thi kana hindi ria hurukite ri noguo akoragwo akinyua mai koguo hindi ria ukira wambirie guthie ni urigwa ruo ndio kato ina mbere guthoma SMS ya iroka jetagwo Rose kama hulali na mtu naweza umwa na mgongo ekoro ndure na family ni wagire guturwo ni mugongo ni mutumia no tanamba gucokia kiru ketombe tu thimu ya mudogo to Grace ko hana tia inoro rushine ni Grace ni abakura haya to yarajira tirire ati araiga ati treke gucokere kiru gya araiga tirire ati no korwa aikoro dura na kama hulali na mtu unaweza umwa na mgongo iyo andu ni maugaga uguo no hatire na
undu medically ungionania uguo kiria gikaga ni riri ni ta exercise ya mugongo koguo ngiko ngika exercise ya mugongo no undu umwe. Haya Njoroge Murega ni ndiraturwo ni mugongo haha iguru gatigati ka munyiginyigi nywete dawa na ndirahona iri na ruo na niratura ndeithia ndagitari agarete kunya dawa araturwo ni ha iguru wa munyiginyigi gucia ni haha mugongo. Akiuga mugongo iguru ri kana akiuga mugongo iguru ndenda guciria ni mugongo uyu ona goko iguru no hangiko akiuga riu hau gatagati ri hakoragwo ni hari kanyamu twitaga junction TL junction kana gakoragwo riu haha ri haria mugongo uyu wa rugongo wathirira ri na haria wakianda guthirira ri haria ciritunganira haha rufaru rwa mwisho ruri na kahindi ka mbere haria rufaru rwa mwisho ruri ugiuka guo ke haha na kahindi ka mbere ka nathi haha uguo ni hakoragwo na thina tondu ni hakoragwo uria mugongo uyu wathi ubitwo uri wa kuinama na kiri haha ndukoragwo ubitwo kuga haria icio cirinyitanira ni hakoragwo na thina arimwe hagakorwo tuhindi tu tutirathie wega na tukoragwo na thina ntogirwo ni guthondekwo. Ndagitari nikiri tumaga mahindi magambeko namba 1 ri ni kuriko iria ya kawaida iria rigi kana riria twahinya handu ta hau ni uruge kwa kwanja ko ganya na andu makigathia twara ni toko tugambaga tu ne timahitia tondu ni hakoragwo na riri ni hakoragwo na gas kana riera rikoragwo joint thiine uria tugire joint ina tukavaring twingi na riu hindi yo no turia ungiko ugiturikia kababo koguo kugamba kugwa kawaida no ni kuri kugure kugamba kungi kuru ta kuria kwina arthritis ta riu hindi yo ringi urokira ukaigwa maru ni magamba na magamba kaundu ta kuguo ni konanagia ringi hatire na space kana maguta macio ma joint matireho hangikona kugamba uragamba na hatire na ruo ri iyo no tugaga utuike exercise ya gutuma joint yo ikorwo i mobile kana igithie wega no hangikohe na ruo no wagirwo ni kororwo ni getho umenyeke niki ikuigwa heho mundu ati kuna heho kaigwa mundu ni ariturwo ni marungo ni thina ugikorwo ari ki rira ria cenjia uria arthritis ikaga uria tugire hindi yo mahindi marariana ri mokaga magatuma riu tunavu turia tuiguaga ruo kana tuiguaga heho kana urugari ri tukako tu expose hanini koguo hindi ria heho eri ukari uri meigua muno gukira mundu uria wina covering koguo riu mundu uria wina arthritis nikio maigua ni maraturwo muno hindi ria kwina heho. Haya he mundu ranjira njitagwo Vero kuma Githero mwana wakwa aturaga aimbaga iru ndamutwara thibitari arirwo ni ati ni infection ni thina munene ucio hihi iruko ibaria mwana infection ni thina munene negirirwo ni kuona surgeon orthopedic surgeon nigetha iru riu rikorwo rionu wako ni infection fio nigetha imenywo dawa iria angiheo kana ni ati angithondekwo da twistire kuguru riko ibete haria gathongwa-ini ni haha anko ni haha for a week kwina thina haibete haha atwistire kuguru na hani haibu agiria gwikatia kwanja agiko himbete for a week ni agirwo ni kuona ndagitari tondu hindi ria wa twist ni hari na tunyamu turia ngukwiraga tunitithanagia mahindi na mahindi tuko twimiena-ini ya haha uguo hari athi hindi ria wa twist ri twitagwo ligament hindi yo wa twist mwena wa njari ungi twist uguo ri haya karia ke mwena wa njari niko ugu stretch no ungi twist mwena wa thiini ri wa na njari ka ke mwena wa thiini niko wa stretch kagiko kari over stretch hanini tu ri getagwo ga sprain hindi yo ni hanini tu rege akoni wa massage na kindu ta ice kana no wega kana no igirira iguru ri uimbo cio no wagirwo ni guthie uimbo na ruo no wagirwo ni guthie hari mathata 72 no igikona irathie na mbere ni kuonania ringi no over stretchite kana ona ni gatuiku na no wagirwo ni kuona ndagitari ni getha kamenyeke niki he kaundu ko gutitana ndona mundu raigai ati ndina kahindi karakura kuguru na gukuthi kuguru-ini kahindi kau ni agirwo ni kuona physiotherapist agikone kanini ni getha gakuraga haha uguo dira-ini tondu riri ni hari na kanyamu kagietagwo fascia gakoragwo kaumite haha thutha gagoka kanyitirira twara haria twara tumite na kanyamu kau rimwe ni kagucukaga kana gako kena ruo na kahindi kau ni gatumaga kaundu kau karehe ruo makiria kana kahindi gaiki no gako kamerete ge gaiki kau negirwo ni guthie onio uria girwo ni gu stretch na negirwo ni kuonio ni kuheo kanyamu getagwo insole karia gekiragwo thiini kena karima hau thutha nigetha kahindi kau gatige guthecwo no kahindi kau kangikoge kanene ri ningi ni kagiriwo ni gutinio. Haya sawa thina wa mugongo na ni uratura muno kwanjiriria haha iguru wa ngingo na thiko ingi ni njiguaga ruo rwikuruka nginya mahindi nginya maru magoti
ruo rwa mugongo kana ruingi muno ruo rwa mugongo ni ruingi na rimwe ni rukoragwo rwi ruothe na rimwe rugakorwo hamwe no ciarauga rwambirire ni gukohe ngingo angiko araigua ruo mugongo wothe ri aya wambe ni agirwo ni kurorwo na ningi ni agirwo ni kurora posture yake wira uria ndutaga na uria akoragwo ikarite mathaa maria me maingi haya ndathimirwo ngirwo ndina malaria ma nyingi thina na thina negothie thutha wa ikara handu kana njiguaga ruo gutembea ta guikara handu kwa ihinda guikara thi handu haraihu na mugongo gatura ndigũciria erirwo nĩ malaria no gũkorwo erirwo nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩgĩũkaga mahĩndĩ-inĩ kĩndũ ta TB no rĩu nĩ agĩrĩirwo haha hena maũndũ merĩ nĩ harĩ gũturwo nĩ mahĩndĩ ĩrĩa ya orthopedic ĩrĩa tugire na nĩ kũrĩ gũturwo nĩ mahĩndĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũngĩ ũngĩkorwo ũgĩtũma mahĩndĩ mature koguo erirwo nĩ kũrorwo nĩkĩ kĩratũma mahĩndĩ mature cause ĩ address warĩo kana thondekwo nĩkĩ kĩratũma turwo nĩ mahĩndĩ ngirithi nĩ yongagĩrĩrwo asa ya maru ni athira hayai kai nere mo rutari mundo koragwo atari were egũikara nayo nginya gathira nĩ kũringanaga na lifestyle kĩrĩa ũrĩaga kana mũno wĩra waku ũrĩa wikaraga mũno kana nĩ ũthiaga mũno ũrĩa wikaraga thĩ na mũndũ ta macio Tijagwo Salome kuma kũndũ gwĩtagwo Kabiria nĩ ngoragwo na thĩna wa kũganda mũno ndaikara thĩ njiguaga ruo mũno ũcio nĩ thĩna wa mahĩndĩ ucio nĩ thĩna wa mahĩndĩ tondũ rĩu no hakorwo na ĩrĩa tũkugĩte ĩrĩa ĩkoragwo yumĩte haha mũgongo ikũrũkĩte rĩ no ĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩrahihinyĩrwo mũgongo-inĩ no ĩkorwo nĩ ĩrahihinyĩrwo haha thutha na no ĩkorwo nĩ ĩrahihinyĩrwo kũgũrũ-inĩ koguo nĩ kũringana na harĩa aragandĩra nĩ hagĩrĩirwo nĩ hangĩtũma tũmenye navu yahihinyĩirwo ha andũ aingĩ mĩro ũrĩa tũrutaga na arĩa maraturera ũkaingĩ nĩ gũtinda mainamĩrĩire rĩu mũndũ gwĩkatana no nginya agethe mũtu tugaga kĩrĩa ũraruta wĩra na kĩo rĩ gĩkorwo gĩ kĩraihu akwa nĩ gũthambia nyũmba rĩ handũ ha ũthambie na rag hĩndĩ ĩyo ũinamĩrĩire rĩ wethe kĩndũ ta mop tondũ hĩndĩ ĩyo ũrathambia na mop nĩ ũrũgamĩte angĩkorwo nĩ kũrĩma ũrarĩma rĩ akorwo nĩ icembe rĩ mũtwe wa icembe ũkorwo wĩ mũraihu angĩkorwo nĩ kuruga kwanyu nĩ maurugaga rĩu gwĩkatĩa na tarĩu nyonaga atumia aingĩ nĩ kuruga maurugaga ũngĩhota kuruga ũkũnjĩte maru na haha hipu-inĩ rĩ the better tondũ nĩ ũkũhota gũikara ta monia tondũ mũtumia ũrĩa wĩ mũciĩ nĩgetha rĩrĩ nĩngwenda kamera ĩtuonie wega rĩu agĩrĩire kũinamĩrĩra ateherĩre mũgũnda tondũ rĩu rĩ akũinamĩrĩra ũguo acoke hwaĩ-inĩ nĩ araturwo nĩ mahĩndĩ na nĩ kũinamĩrĩra inamĩrĩire kana atinde akĩhũra nguo rĩu ũrĩa ũrahũra nguo nake eke atĩa ũcio ũrainamĩrĩra akĩrĩma na ũrĩa ũrainamĩrĩra akĩhũra nguo ainamĩrĩre atĩa rĩu hĩndĩ ĩno ya nguo rĩ tugaga atĩrĩrĩ korwo no ũhote wĩra ũrĩa wothe ũraruta ũrehe raini yaku ya haha wĩci-inĩ koguo nĩ kũhũra rĩ haha njohero-inĩ koguo angĩkorwo nĩ kũhũra nguo rĩ ũigĩrĩre kĩndũ gĩkorwo haha koguo arahũra ũguo nako no nginya ũikare thĩ rĩ kana ũikare thĩ na waikara thĩ ti gũikara thĩ ningĩ ũinamĩrĩre no gũikara thĩ ningĩ kĩndũ kĩu ũrarutĩra wĩra gĩkorwo kĩ haha mawĩra marĩa maingĩ ũraruta akorwo nĩ indo ũrathambia maũndũ marĩa mothe ũraruta either ũikaire thĩ kana ũrũgamĩte wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutĩra wĩra haha koguo hĩndĩ ĩyo ndũrambararia moko maku igũrũ mũno nĩ ũndũ wa mũgongo ũyũ wa rũgongo na ngingo na ningĩ ndũrainamĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa mũgongo ũyũ wa kĩanda ũhoro wa gũikara thĩ kwĩ ndereba itwaraga marori maya ma transport mũndũ ũcio gũtwara rori o mathaa mothe kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ gĩtĩ kĩrĩa ũikarire kinya kĩa ngari nini gĩtĩ kĩrĩa ũikarĩire rĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩna gasupport kaha thutha na itigakorwo gĩ gĩtĩ kĩnini mũno kana gĩtĩ kĩ igũrũ gũkĩra wĩra ũrĩa ũrarutĩra koguo tugaga itĩ nyingĩ kinya iria tũraikarĩra mũciĩ rĩ cikorwo ciĩna handũ ha support na handũ ũra support mũgongo wothe gũikara thĩ mũndũ agĩrĩire gũikara atĩa gũikara thĩ rĩ korwo no ũikare thĩ ũkorwo ũthondekete ango haha ya naite kana ũkorwo ũrĩ ũguo gĩtĩ gĩaku koguo harĩa magũrũ maku rĩ maikarĩte rĩu meta haha ũgacoka ũgakũnja magũrũ harĩa koguo mũgongo waku wothe ũkorwo wĩ supported na kinya ngingo ĩkorwo wĩ supported tondũ maita maingĩ ũrĩa twĩkaga rĩ tũikaraga thĩ tũgacoka tũkahana ta tũraikara kaingĩ mwena wa mbere koguo tũgakorwo tũkĩrehe hinya mũingĩ haha ngingo-inĩ na mũgongo wa kĩanda koguo nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa me wobici kompyuta yaku harĩa ĩrĩ kana maũndũ marĩa ũrarutĩra rĩ ũkorwo metha yaku ĩko ĩrevo ya harĩa ũraigĩrĩra moko nĩ tondũ wĩ ndagĩtarĩ rĩ haha handĩkwo na gĩthũngũ na marĩtwa ma mamwe ndingĩmamenya niĩ haya ngũmũgũthomera ũguo yandĩkĩtwo na gĩthũngũ nĩgetha ũhote diagnosed na kĩndũ gĩtagwo calcaneal spurs namĩmenya nĩko kahĩndĩ gaka tũkugaga ka haha thĩ mĩaka 5 mĩthiru ngĩcoka ngĩheo jab on my heel agĩthecwo cindano jab cia nĩ kũheo jade agĩcoka ruo rũu rũgĩthira kaimana no thutha no haha thikũ cihĩtũkĩte nyingĩ rĩ nĩ ndĩadevelopire kĩndũ gĩtagwo cellulitis in connection with what and is the cure
Okay, riu dina cellulitis ikorako no yuke kundu guothe muciano kaga akinga uhoro ucio wa kuguru angikorwo ni 5 years ago ri no ikorwo itari the cause no kaingi ogo tukugete angikorwo ingi athecirwo na undu hangikorwo ni hararehe kindu ta infection kana kaundu ta kaure no ikoikirehe infection later no meke tano ndona teri haraihu nyambe kia kahona ruo gicoka ruri hindi ararire na cellulite akoragia kana hena connection kahinda kau no gakorwo no hakorwo hatari na connection thank you ndathijirwo mugongo disk yakwa ni yakomeire nerve ugo ni kuga atia disk yakwa ni yakomeire nerve mwena worio riu ri ni ndiraturwo mugongo no uratura na nginya ndio haga musibi ni tatetegia mundu cio aranjiretagwo Mary Diu ka kuri ndo wekirwo thutha wa guthinjwo tondu ni kwagirwo ni gukorwo hindi yo athinjwo ri ni agirwo ni guko onetio maundu mari agirwo ni gwika na ni kuri maso ciagirwo kana nyama ciagirwo ni guko cikiheo hinya gukira uria ciagirire uhoro wa musibi andu aingi ni mekiraga musibi na ni tutiendete uhoro wa musibi wekiragwo ku musibi wekiragwo haha itagwo corset na riu hindi andu marekira musibi itagwo corset ikiragwo niki kwanja kaingi andu ni mekiraga to ni maraturwo ni mugongo kana mugongo ucio gako tari stable koguo ria urawikira ri urekira musibi ucio nigetha unyitirire mahinde maku no kaigwe ruo ni rwathira no tutiendete uhoro wa musibi muno tondu riu musibi tondu riu musibi uria wikaga ri uthiaga ugatuma nyama cituike wika makiria koguo cigathie na mbere na guthukia mugongo makiria korwo no wike exercise cia gutuma nyama ciaku cigie na hinya cia kunyitirira uguo musibi ungianyitirira niguo twendete muno no kaigi thutha wa guthinjwo mundu ni ekiraga no ekiraga kahinda kanini riri wahona kironda kiu na wonio yagirwo ni gwika ugatiga koguo riu ingira mundu cio athione therapist nigetha riu mambirie kuma hau andu ni majiti uhoro wa gym andu marathie gym fiu kuya ginya maundu ma cuma he ngera njira ati ni ekaga rora riri thina he undu ngeka rora he undu gwika thina wa mugongo rora ti njega muno rora kaingi andu mekaga nigetha ndeithire gatagathira thire na riu hindi yo reka rora ri kaingi ni makorwo mekite meka maita maingi kana mageka na hinya muingi gukira uria kwagirire koguo riu ndi yo reka uguo ri no utumire uka disk gaka kaume koguo ni kuri exercise ingi cingikwo cia cianda cia gutuma katagathire utakuhuthira rora kana utagustrain mugongo waku encourage rora muno asa haya ndendereba na ruci ningi ukira ndirugagwo ni ndira muno uni njuguna ndi mlolongo no kau kido kinya kuguru gutinda guikaritio ugikinya break riu hindi areka uguo ri kanyamu gaka tugire haha getagwo fascia ri kau ni koru aragucia makiria koguo riu o uria riu karoka gakigucaga makiria hindi areka uguo koguo no ta haria tugire no ta mundu uria urathie muno kana hindi arugamite muno ni agirirwo riri maundu maria mothe twikaga ritoguru kuma ndagika 20 kana 30 uga stretch mwiri waku wothe no taru ni tuge ndi murorongo ngi murorongo ni kirori ni jam ni gukiuma ngembe ngeterere ndigende kuhinguka ngiuma go stretch hindi ukira rugama ri ni kuri undu ngika go stretch kuguru kuu gwaku tondu ndurabatara ati ukire kana wike maundu ta macio mothe no kindu kiria urahuthira no geru waikaikara ndagika 20 to 30 uga stretch kana kana hindi ria muranda reti ni twagirie gukiraga tuka stretch hanini tutigoikara uguo mundu ndage stretch ikaire thi ndagitari no nginya mundu arugame no stretch ikaire thi kuringana na wira uria araruta no ungihota kurugama ri niguo wega koguo taru go mwarugama ri tondu ndamuthikiriria ndamwirorera ndagika ta 30 kindu murugamite ri ndu inyuĩ mwe sawa kurugama ti kuru muno angikora kwanza ni ura move no tondu kaingi uikara thi nikuo tugaga muno riri tondu hindi yo uikaire thi ri mahinde maya maku mathiri makoragwo makioya makoragwo umarundite maita matano mahindi urugamite tondu hindi urugamite uritu mwe waku ni urathie maguru no hindi no uikarite thi uritu waku wothe uroka mahindi mahindi makoragio niki ukorio atia yani mahindi magako kumako okay mahinde riu ni uria mundu akoragwo mbitwo kumekana kanini koguo mathia makidevelopaga o uria ciga cingi cia mwiri cigathi cikidevelopaga no ni kuri maundu riu mangituma igie hinya indo ta calcium na maundu ta macio kuri andu mogaga ongerea cumbi muno anga no thukagia mahindi ni kuri ndo toci cumbi muingi ti mwega ni thukagia haha cwa mahindi haria harakurira no horota wa kunyua thigara maundu macio mothe ni makorwo magicokia hinya wa mahindi thutha Njoroge no aigua kuri cumbi muno kwanja Njoroge riri andu makiria ati kanyama choma ri ati akenda kuhutinda akihutithia hawa gicamiragia cumbi cio na nginya timu cumbi ucio tari muruge kwanza ti mwega kaba cumbi uria urugirwo na irio gukira uyu uraria wi mwiri na kunyua thigara
kwa Joshua ni mutugo moru muno ere ndiane kanire uga ndiane kanire wagweta ndire wagati ni mutugo moru muno cio na thufu jigu ando makiwate wanyo thufu thia mahindi ni direct tukogera thino ndogera thinokio wongagirira calcium na thufu ucio tugaga terere hindi no uratherukia mahindi nigetha matuike thufu ri mahindi ni makoragwo na calcium yes no nigetha urute calcium iyo mahindi-ini macio moke mai-ini maya uranyua me thufu ri ni hinya muno koguo ria wagirwo ni gwika ni kuri chemicals cikoragwo ciagiriirwo ni gukorwo ho hindi uracamukia thufu ungikira kindu ta nyanya ri hau ri ni kuma chemical itumaga calcium ire yuma mahindi-ini uke thufu-ini koguo thufu cio ukoragwo mwega ndagitari mundu raiga explain kindu gitagwo riri cornea hemophilia na deformation ya joints tar mundu agiciarwo joints yake ciari na deformity ri mundu gwikatia to no iyo gituraga riu icio nacio ni ciagirwo ni kurorwo icio nicio tugaga terere kana okuma hindi ria gaciarwo ni kagirwo ni guthii gakorio orthopedic surgeon uguo ni undu andu aingi matoi hindi ria wagia kana ri the first week ungihota guthii gwatwara ko ni orthopedic surgeon ni guo wega tondu ni kuri thina wa mahindi na wa joints nyingi muno umagira kana rimwe ukaga ugikuraga na rimwe ukoragwo mwana ciaritwo naguo na hindi ria wa detectwo tene ri wambagire guthondekwo o hau tene ni ruo rwa mahindi ni tungika atia riu tondu ni kurigana ura ndaria na ura ndona SMS igiukari andu othe ni maraturwo ni mahindi guti mundu angota turagwo ni handu ona je tungithera ngoro ringi ngika kaundu no gwenda kuria na handu hani hatura tugwika atia ni what is the solution ni twagirwo ni gukorwo tukirora miturire itu uria ikaraga twagirwo ni gukorwo ako ni nyama ni twagirwo ni gukorwo tugisi stretch ta maita meri kana matatu week weka tu exercise na ningi ni kuri oya stretches oya kundu ako ni kuri ya mgongo ako ni kuri ya moko ya maguru nyama cituri ni ndu wakinya uri andu magwa gohoro wa ikiha na maundu ta macio ri yagirwo ni gukorwo iri na uraihu wa kuigana na yagirwo ni gukorwo ina hinya wa kuigana na mahindi namo ni magirwo ni gukorwo wa mbere mena hinya makirutithio wira na wa mbere na makorwo joint ciothe ni ko ci mobile hindi ciothe ni ureka mazoezi ta ako ni ta jogging ako ni ta swim kana maundu ta macio joint yothe ikorwo ni ra move tondu kaingĩ riu hinya thina wa mahindi ukaga kuma ihindi rimwe riria rina thina ri ukarereheire macio mangi thina koguo no igue mundu ringi uraturwo ni iru ri muico no ariturwo ni mugongo mundu no nginya aturwo ni mahindi agikura kana no nginya ugaturwo ni mahindi nginya ukorokoro-ini asa to nginya tondu riri ni kuraringana na watura muthurire waku hana atia aiko ni urathiaga wega na ni urekaga mazoezi wega na ni ukuwa indo ciaku wega waikara thi ni uikaraga wega ri hatiri na kindu gigutuma mahindi moke kire kia muico ndagitari tanathire he mundu raiga atiriri onaga imbete guko ciara-ini no hinya akaigua hatiri kindu hatiri ihindi ta hatari na ihindi ni thina uriku ucio riu no arorwo tondu ni kuri kindu gitagwo rheumatoid arthritis agirirwo ni gukorwo akirorwo thakame-ini ni kuri test nyingi cingiko nigetha cimenyeke na kana hena ruo kana no kuimba haraiba kana haraiba hindi imwe na imwe nigetha riu kumenyeke thina niki na uhoro wa jogging hindi turauga jogging ri andu aingi meciragia gutengerera rami-ini ni kuo kwega no tugiki uria tumbitwo ri kaingi wagirwo ni gutengerera nyeki-ini nyeki-ini ni kuo kwega niki tondu wa kuringana na uria tugire ikinya ritu riumbitwo ni kuri kundu kumwe kurara ngathi na kuri kumwe gutarara ngathi na ni kuri riu uguo ciumbitwo no uguo cikoragwo cithiete kinya joint-ini no ya nko kana haha thungwa-ini koguo hindi no wirami-ini ri urahihinyiriria ni urekira load kana ni urekira hinya ni urahinyiriria kundu kumwe makiria muria kwagirire no haria nyeki-ini ni irakuhe handu hahoro hakukinya na hihi wa muco kuma hari ni mirimu ino ya mahindi mugongo na marungo ni uragaga mundu ti muno no thina mundu gutora naguo ni thina mundu gutora naguo no ungirorwo no thondeko wega onaguo niguo kuhe utoro mwega kabisa sasa thank you muno umuthi tuma na ndagitari Charity Mwangi ni orthopedic physiotherapist na ni agitutariria maundu maingi muno megie uria tunginyihanyihia ruo ruru rwa mirimu ino ya mugongo o ndumwe no horo wa gukorwo ati ni uraturwo ni joints na mugongo no akigwa ria wagitaririo ugikara thi ugika maundu maria mothe ureka ugetha uboco waku ni wega muno gutigira ati ni wemenyerera tondu we ni gutura na thina warega guikara uria kwagirire ni njitagwo Njoroge wa Githĩnjĩri na kindu kingi nguongerera ti ukwendera wiroreri mwega wa tafari itigarite guko kwa Inoro na Ngai rocemania muthenya wa rucio wa hindi ya Inoro rucini ciugo no icio njitagwo Kamau wa Kang'ethe tugutiga na ciro wa budget turithiririe